Mureke thimo ita muthenya wa muthe tugukuritie kuona kimera ti kuria ni kuga atia ni thimo huthu muno makiria na ni thimo igitaukagwo o toguo irakiuga kaingi na kaingi ni ugikoraga irio ni cia kihando ni cia therema ni cia gema na andu magakorwo magietereire kimera na njira nene muno makiria na andu magiciritie uguo niguo maundu megukorwo magithie mwisho wa mwaka ugakora tiguo gwagithie andu magagiciria tondu nitwekirire bataraitha nitwararamirie makombe muthia ohoro ugakora tiguo maundu magithie ugakora kimera kiu ringi ugakigwa he mwaka nguririkana mbembe cia korirwo cikirio ni igunyo na njira nene muno makiria no andu makionete mbembe igitheremete mboco igitheremete no muthia maundu ma mothe magagĩkorwo makĩhĩngĩcana nikio mũgĩkũyũ akiugaga ati kuona kimera ti kuria na ona miturire-ini ringi nituonaga maundu makigacirite muno makiria na mundu agiciria ni akinya na kaingi na kaingi ni andu aria mundu agikinyaga handu ona akariganirwo ni andu aria magikorwo magitwarithania kana gukorwo magitwara na thabari tondu ni urakiona ni wakinya handu hana no nake muthungu agikiugaga ati pride comes before a fall kana mwitio thutha kana muthia mundu acokaga gukorwo agikigwa koguo nikio mũgĩkũyũ akiugaga ati kuona kimera ti kuria koguo no ukorwo ugiciria ni ukinyete no mundu he muthuri ukoragwo akiina rwimbo akauga ati safari bado hau no tugutirihira ria koneka mwagithiji muhuri wakwa wa bishetagwo Mr Kush na wa Manchester United akenete na mundu ugwitwo STY ucio niwe mwerekeri wakwa kana Mr Roba ona akenete muno makari na wa Manchester United mundu itari ndamenya wega ni mwerekeri witu na njira cieko marakoragwo wa Chelsea umuthe ndona agikenerera Manchester United ndi ndamenya wega no wa timu iriko ningumuria kiumia giukite ri ngakorwo ngimenya ni timu iriko na ni irekoneka mwagithiji wa Manchester City nake uri tuthondekagira graphics thaka muno makiria cia show citu na ona cia mohoro ta thimu yo wagikorwo kinagiriria na mwerekeri wa kwetagwo Ibrahim Shiri tukamucokeria ngatho cia mwanyo nake wa Manchester United anjerire reke nguthukenie ni tukona na muthenya wa ruciu na ni agikenete muno makiria ni thutha wa kumakandura bao 6-3 kiumia kihituku